no ni turenda thayo thini wa bururi wa Kenya ni turenda ciana citu ithome turenda macani maitu magie na thogora mwega twikire mbeca muhuko tutonge kana tiguo we bata na jubia twina waria twina guku my colleagues in parliament tuthie tuthondeke budget niguo tutigirire maundu mainyu moka wega kana tiguo motu ugwe na maguta magwe macani magie na mbei njega ithuĩ tũikare wega na ũguo nĩguo kĩhoto tũtikwenda maandamano na nĩ tũroria arĩa marathiĩ maandamano metĩkĩre maikare thĩ maranĩrie tondũ bũrũri witũ tũgũcoka na thutha tũtikĩenda gũthiĩ kũrĩa South Sudan ĩrĩ na kũrĩa kũngĩ tũrona kwĩna mbara nene kana tiguo andũ aitũ nĩ mũkũhoera bũrũri wa Kenya nĩ mũkũnjĩra tũnyitĩrĩre city na nĩ mũkũmũnyitĩrĩra wega niĩ ngwenda kwambĩrĩria kĩheo gĩakwa na athuri arĩa tuoka nao erĩ nĩguo tũhote kũnengereria city kĩheo gĩa kwambĩrĩria foundation na niĩ tondũ ngĩrĩ mũciĩ no ndĩũka ũguo nĩ kwĩragwo ngwacĩ kwĩragwo atĩ kĩambĩrĩria kĩega ngwacĩ.